Kenya nimegubatara kunyitia mushibi kuona thogora wa muturire no urathi na mbere na kwambatira gwakia undu uria ucungiririo ni kwambatira gwa thogora wa indo itiganite iria mukenya huthiraga o muthenya. Kuringana na riboti ya umweri ya ruhonge rotari KNBS, thogora wa muturire urambatire na gicunji kia 1.38 kwa ihinda ria mweri umwe, na kuongerereka gwa thogora wa irio ni umwe wa maria maracangire hanene hari kwambatira gwa thogora wa muturire. Imwe cia mithemba ya irio iria iracangire hari kwambatira gwa thogora wa muturire mweri-ini wa keri ni mboco, waru na thukuma, undu umwe ni itunguru na nyanya, iria riboti ya KNBS yonanite ni citororoketio na makiria, kuona thogora wa itunguru wongererekete na ciringi 7.49 hari kiro, naguo thogora wa nyanya wongererekete na ciringi 3.56. Thogora wa ukuyo naguo ni wambatirite na gicunji gia 4.32 ni undu wa kuongerereka gwa thogora wa dithru uria urambatire na ciringi 3.19 hari urita, undu umwe na thogora wa betru uria urambatire na ciringi 2.71 hari rita. Wanjiru Meta, Inooro TV.